mwana kwa yo kithina mieri ili ukajulia tereka itani. Arimi matora ine mabahati mwena wa Oljororok kaunti ine ya Nyandarua mekinyetie kwa wigedho dhaite ine ya Thananga meharirie kwa mukira mathomo mako manora uria mekugacirithia ũrĩmi wa iria mabiriria na kugacirithia ũrĩmi wa irio migunda-ini kuona aingi maroraga iguru irio cia migunda-ini kuhonia mahiũ mao. Mucemani wa umuthi uma wa kumamenyithia uhoro wa mireitherie mega uhoro wa irio iria cia kuhanda na pia irio iria ingi ciongagirwo like supplements like dairy milk nigetha mahote kuongerera productivity na mahote kukorwo mena excess makoro magika production ya iguru. From that one makoro makiri maximum from there dairy animals. Twakoro tukirare mini uhoro wa iria riega quality milk after mahete quality dairy milk na quality feeds in general na also toka mafundithia uhoro wa irio njega na uhoro wa preserve feeds na record keeping na makiria muno toka mathomithia uhoro wa insurance na gitumi ya ko insure ngobe ciao ni tondu hindi iria yothe ngobe yagia thina ta Equity tuhotaga gukorwo tukinjua ngobe icio na ngikue giciara kana ikorwo ina thina o wothe ndagitari augethinjwo ituhota kuriha uhoro ucio wa kuriha murimi ucio ngobe ngi arimi ya iria merutire guka kwamukira mathomo maya thutha wa gukorwo matekuona umithio uraringana na thigino yao na maheanite itumi ngurani iria icungireire umithio uyu gucoka thi irio ni ikoretwo kwanza ire challenge mwena-ini wa ũrĩmi wa ngobe tondu turehagirwo irio substandard tukareherwo irio ati ona wahe umuthi irio ngobe ukona ndirongerera iria riu nona tondu akukorwo utarongerera iria ona ukarigwo urakitumira mbeca nyingi ciake na iria na no gukoretwo na ikundi ingi nyingi igatukuira iria igatutunya mbeca riu na njira nguhitura riri andu kunyitana ni monaga hinya tondu monaga ta mekunyitana mbeca icoke ciure na nikio tworeire kwi broker ukauga kaba ikumi urona gukira ici urerirwo na ndurona ona tene na undu ucio ni watucokirie na thutha wa gatatu na niguo munene muno ni kwaga kurihwo hindi iria turenda mbeca igathiaga mieri iri itatu kono tuhote murimi uri ukwenda kurihwo na wiki akarihwo uri ukwenda wiki igiri na mweri uria twerana twarehe iria arimi marehe iria gathanga makanengerwo haki yao arimi guku makoretwo makigurirwo rita ya iria gatagati ga ciringi 36 na 37 no thutha wa kugia na agreementi na kambuni ya iria ya ziara kuma mwena wa kibibiri riu ni mekwambatirio thogoro uyu nginyagia ciringi 40 na 43 hari o rita na ithuĩ ta ziara dairies tukamahe thoko ya all milk they are able to produce without fail na kumahe good pricing na market stability. Ngiribotera Inoro TV jitagwo Aningige wa Nyamũ.